Rĩngĩ mũno twacokereria tabarĩra kũrĩ rũcinĩ kuma mũciĩ mũnene wa Gĩkũyũ TV na thĩinĩ wa studio mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Steve Mburu na aragĩthomithia maũndũ maingĩ megiĩ mawĩra marĩa we wĩ hau mũno kĩria mbeũ njĩthĩ ũngĩkorwo ũkĩona kana ũkorwo ũkĩruta rũrenda-inĩ kana nĩ online nĩguo tugaga na ngwĩre Mburu nĩ mũtaaramu wa digital marketing nĩgĩokire gũkũ akorwo agĩtwĩrĩra mĩeke ya mawĩra kũrĩa ĩtigarĩrĩire na noiguo nĩ atũhe platforms kana kũrĩa ũngĩkorwo ũkĩona mawĩra thĩinĩ wa mtandao atwĩra ya platform ya mbere kana application ya mbere nĩ Upwork na ya kerĩ nĩ Fiverr ya gatatũ atwĩra nĩ Freelancer na nĩagĩtũthomithia ũrĩa platform icio ciothe ũgĩkorwo ũkĩona mawĩra na niĩ ngũkĩrũgamagĩrĩra niĩ ngwĩraga to gũthomithio nĩnjĩkaga practicals tondũ thiori no gũcoke no icoke riganire no kĩrũmanĩrĩrio na ngwĩhoka we mũrori no akorwo gĩtũrana na ithuĩ nĩ wakorwo kĩrũmanĩrĩra na ithuĩ ũrĩa Mr. Mburu akorwo agĩtũthomithia tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra nĩ gũkorwo ũteithĩkĩte na ũkorwo na wĩra nĩ gũkorwo wĩna wĩra na werwo kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo nakĩo no thimũ smartphone kana ũkorwo na laptop kana computer na ũkorwo wĩ mwena ũrĩa mwega na wĩna wĩra ũti ũndũ mwega toĩ rĩrĩa corona yerwo tũtigacoke kũhingũra gũthiĩ na gũkũ nja mũno wĩ nyũmba na nĩ ũrona mbeca ciaku gũtirĩ mũndũ ũkũigana anyway bana bro nĩguo twakinya wa Freelancer kuku kĩ tũikorwo tũkĩona mĩeke ya mawĩra nĩkũ kũngĩ platform ĩrĩa ĩkoragwo na mawĩra general kana almost mothe nĩ tagwo Guru na nĩ G-U-R-U Guru nayo Guru rĩ nĩ koragwo nayo na mawĩra mau mothe na ũrĩa ĩkagwo nayo nĩ ku apply mawĩra nĩ marahũthĩra system ĩmwe na Freelancer na Upwork no matirĩ na limit ya mawĩra marĩa ũngĩ apply koguo no apply mawĩra o mothe na onayo no platform njega na ũngĩtuĩka wa kũingĩra hau onaho no one wĩra tondũ rĩrĩa njugaga niĩ no ngorwo ndageririe Guru ĩkĩrema na mũndũ ũngĩ aingĩre ho na atuĩka wa gũthondekera mbia ho na no mũndũ ũngĩ nake ũkaigua Freelancer nĩyo yake njega ũngĩ ũkaigua nĩ Upwork no ũngĩ ũkaigua nĩ Fiverr icio nĩcio platform iria main iria mũndũ angĩtuĩka wa kũingĩra na atuĩka wa kũhingũra account apart from that ũhoro wa kũhingũra account no ũhũthĩre direct social media na social media rĩ kĩrĩa ĩkĩte rĩ ta ũrĩa ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ĩrarehe competition handũ hamwe ũgakora ndũratuĩka wa gũcompete na mũndũ wĩ Kenya ũracompete na mũndũ wĩ America ũracompete na mũndũ wĩ India koguo no mũhaka ũkorwo wĩna exception kana ũkorwo wĩna ũkĩonania nĩ ũramenya ũkorwo wĩ yani wĩ mũndũ ũrĩa ũtongoretie thĩinĩ wa industry nĩguo tondũ tarĩu ũgĩtuĩka wa kũhũthĩra social media rĩ ta Facebook rĩ no mũhaka ũkorwo ũkĩonania ũũ nĩguo njĩkĩte ũkonia client waku ũũ nĩguo njĩkĩte no nĩguo ingĩka na ũndũ ũmwe ingiuga kĩndũ kĩa mbere ũngĩka nĩ kũhingũra website na kwĩ website ũngĩhingũra na bure to mũhaka ũtuĩka wa kũrĩhĩra website ũngĩthiĩ thĩinĩ wa wordpress.org no ũhingũre ya bure ũtaneciria ũhoro wa upgrade na hingũra ya bure rĩngĩ ũreka ũhoro wa ta ũhoro wa kwandĩka articles wandĩke articles igana ũna ũciĩkĩre hau ũgĩtuĩka wa ku-apply wĩra rĩ direct ũkorwo tarĩu ũrĩa mũndũ ekaga rĩ tarĩu tuge niĩ ndĩrenda kwandĩka ũhoro wa describe product kana kũheana ũhoro wa product ũrĩa ĩhana ũrĩa mũndũ ekaga nĩ ũgũthiĩ ũga search tarĩu website-inĩ product description right for us ũkareherwo kambuni iria ciothe cirenda kwandĩkĩrwo ũhoro wa product description halafu kambuni icio no email yao matũmĩre ũmere ndona mwĩna wĩra nĩ mũrenda kwandĩkĩrwo no ndĩmwandĩkĩre na ũndũ wa mbere no mũhaka make sure kana ũmenye atĩ wĩna skills icio tondũ ũngĩtuĩka ningĩ wa kwandĩka no wandĩke ningĩ mũndũ ũcio akwĩre atĩrĩrĩ ona skills ciaku citiramatch ũrĩa tũkwenda ciĩthĩ koguo no mũhaka ũikare ũkĩ-improve skills ciaku mawĩra maya rĩ kana tũtaĩra tũrĩ rĩ nĩguo ta ũrĩa atĩ ngũkĩra mũthenya ũmwe nyone ndĩna laptop na ndĩna bundles kana ndĩna internet na tondũ ũndũ wa gwĩka rĩ ndĩcirie kũgeria ũyũ ti ũndũ wa kũgeria atĩ ũgokĩra ũguo uge nĩ ũkũgeria no mũhaka wambe wĩke training ũthiĩ through training to mũhaka ũrĩhĩre
no ike training online ta niĩ ndikĩrĩ ndarĩhĩra any skill na hatirĩ ona course ndekĩte related na maũndũ marĩa mothe njĩkaga. Atĩrĩ wekĩte mathabu? Ndekĩte mathabu na ngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrenda kũruta wĩra online rĩ, no mũhaka ona gũthoma rĩ ũmenye gũthoma online. No cio nĩ ũndũ ũmwe andũ aingĩ mabĩraga. Ta rĩu nĩ njũrangĩtio ciũria atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrakenio nĩ ũguo ũreka na ingĩka atĩa nĩguo nyambe kũria mũndũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda gwĩka, agakwĩra no njĩrire ũrĩa ingĩka na information ĩyo ĩ online ũkamenya ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ingĩka, ũyũ ũngĩ ũkamenya niĩ rĩ field yakwa rĩ no focus neno kana no ndue itua gũthiĩ he field ĩno. Rĩu ũkĩnjĩra ndĩrenda kũ focus na field ĩno rĩ no menye ũrĩa ingĩgũteithia na rĩngĩ go direct we platform iria ũngĩhingũra kana mũndũ ũngĩ ũngĩgũteithia. He ũndũ kuuga atĩrĩrĩ atĩ rĩmwe nĩ tũthiaga kũgũra account nĩguo tũtikambia harĩa thĩ tũthiĩ kĩndũ gĩthondeke. Na ta rĩu uga atĩ mũndũ nĩ akũragia atĩ nĩ atĩ kana imagine ũrĩa ingĩka, maybe mendaga ũmerethere atĩ weka ũyũ wĩna mbeca rĩrĩa ũgũra gũkĩra ũyũ ũguo, maybe youth mena mentality ya get rich overnight ndĩraigire tũgĩtwo oven generation atĩ rĩrĩa wamenya gũikia tu ũkahihinya button second ndagĩka 2 kahiũha ũkarika kĩrĩa ũraringa. Okorwo ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũratũthumbũra atĩ nginya rĩrĩa kwĩna mawĩra mangĩoneka ta maya ona mũndũ ena laptop kana ena smartphone na ona ũgĩ rĩmwe nĩ araremwo nĩ gũtua itua tondũ ningĩ nĩ arenda one mbeca na ihenya. Torĩa ndaugĩte hau kabere nĩ atĩ ũyũ ti ũndũ wa gũthondeka mbeca na ihenya na no ikare nginya mĩaka ũtarĩ wambia kana kuona mbia iria ũngĩenda. Ta niĩ nĩ ndirikana mĩaka ya mbere ta ĩrĩ ndaikarire ũguo ngekora nginya ndathiĩ wiki njikarĩte o nyũmba gũtirĩ ũndũ ũreka tondũ nĩ wagire wĩra ũcio ũkageria ku apply no kaga. Koguo he bata kũmenya atĩ ti ũndũ ũgũkorwo rĩmwe atĩ wambia ũmũthĩ na rũciũ wĩna mbia njiganu. Koguo no mũhaka ũthiĩ kahora kahora. Na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ mũndũ ndakauge atĩ nĩ egũtiga wĩra harĩa arĩ atĩ nĩguo wambia tondũ nĩ ũgũkũrehera mbia na ihenya. Koguo nĩ ũmenye atĩ no ũthiĩ na mbere na wĩra waku ũkĩrutaga ũyũ kahora kahora o ũrĩa ũyũ ũrakũra rĩ ũkamenya ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Ũrĩa ngugĩte nĩ tũkwaragia ũhoro wa kũrĩa ũngĩona mawĩra na togo ũhoro wa social media. Ũndũ ũngĩ ũngĩka nĩ ũhoro ũcio wa website, no ũrore makambuni-inĩ website ciao karora kana nĩ maraheana mawĩra mau. Ona ũndũ ũngĩ ũngĩka rĩ nĩguo gũ-create rĩtwa rĩ no ũheane services ciaku for free. Ũkĩera andũ tondũ ta rĩu kambuni nyingĩ cia Kenya rĩ citirĩ na andũ maramandĩkĩra content cia website rĩngĩ articles na maũndũ ta mau na no ũkore makĩbatara services icio. No ũmere ũmandĩkĩre na ũmahũthĩre rĩtwa rĩaku mauge mũndũ nĩwe wandĩkĩte na rĩu rĩrĩa nayo makũhe credit. Rĩu rĩrĩa ũrĩthi ku apply wĩra nĩ ũrĩtuĩka wa kuonania na article ĩno nĩ niĩ ndekĩte na wonia client ũguo akona atĩ he andũ magũtrustĩte magatrust wĩra waku no matuĩke a gũkũhe wĩra. Koguo ta nene mũno nĩ point njega mũno atĩ mbere nginyĩte atĩ ndakinya handũ ũrĩa ndĩreka nĩ wandĩ hari no nyambe ndute wĩra ũcio nyambe thondeke background kana mũthingi mwega atĩ rĩu nĩ nyandĩkire kambuni ĩno ona ngĩũka kũhoya wĩra rĩ nĩ ũrona at least mũndũ nĩ akoretwo ikona he mũndũ ũmwĩtĩkĩtie nĩguo. Ta rĩu ona niĩ rĩ nĩ ngũririkana kambuni ya Kenya, kambuni ĩrĩa yaheire wĩra wa mbere Kenya rĩ ndametirio kĩndũ kĩnini rĩngĩ gĩa kũni sustain kĩndũ kĩnini nĩguo naniĩ ndĩmarutĩre wĩra na ndamarutĩra wĩra thikũ cigana ũna rĩ mweri ũmwe rĩ makĩona atĩ ũrĩa ndĩreka rĩ nĩ ũrarehe umithio. Rĩu weka ũguo rĩ ona no ũhote kũ negotiate nao ũmere tondũ wĩra ũrĩa ndutĩte rĩ nĩ muonete nĩ ũmũreheire baita rĩu kuma hau rĩ no mũnyongerere. Koguo to mũhaka atĩ ũtuĩke wa kuga atĩ no mũhaka atĩ ũthiĩ ũrĩhĩtie mbia nyingĩ kana ũrĩhio kĩambĩrĩria tondũ ũndũ ũyũ ũrawĩka kuma nĩ ũndũ ũrenda rĩ wĩna passion rĩ no wĩke nĩguo ũtuĩke wa ku-develop skills ciaku. Na wagũta social media social media wacoka uga no create website free
Tarure makorwo na blogs nĩ ithondekaga mbeca? Blogs nĩ ithondekaga mbeca na blogs kĩrĩa ĩkĩte rĩ mostly nĩ traffic na nĩkĩo wonete na nĩ irathũkio mũno ũgakora andũ kwenda gũ create traffic nĩ mararehe news ona itarĩ kuo ona no ũthiĩ wĩkore nĩ wĩkĩrĩtwo news-inĩ ona hatirĩ ũndũ wĩkĩte ũgakora wĩ news-inĩ nderũ ndĩna ciana ithatũ na gũkũ nja na ndiracirera ũgakora ũndũ ta ũcio marenda ku attract andũ tondũ through traffic rĩ niguo megũtuĩka kwan nayo nĩ no njuge nĩ anethiko koguo he bata mũndũ akorwo ethiko ona ũkĩan through the blog ukorwo ukihũthĩra njĩra iria ciagĩrĩire na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ti gũthũkĩria andũ arĩa angĩrĩtwo na kũheana ũhoro ũrĩa ũtarĩ kuo ũkaigua mũndũ ta rĩu ici ĩrĩa igũrũ ya corona ũgakora mũndũ nĩ ekĩra ũhoro igũrũ ta rĩu he andũ ndĩronire mekĩrĩte makiuga anga nĩ ĩrahonia anga nĩkĩ maũndũ ta mau na hatirĩ ũndũ ta ũcio wĩku koguo he bata ona mũndũ akĩan through blog ũrĩa blog ĩkaga rĩ nĩ wona advert kana imenyithia iraumĩra ũgĩthoma rĩngĩ ũhoro ũkona nĩ wareherwo andũ acio rĩ nĩ makoragwo marĩhĩire nayo Google tondũ nĩ werĩhĩtwo nĩ andũ acio rĩ nao magakũhe kĩndũ kĩnini kuma kũrĩ acio marĩhĩte koguo ũguo nĩguo mũndũ ona mbia kuma blog-inĩ. Vlog ona vlog ĩyo nĩ ya video onayo nĩ ĩkoragwo na advert ũgakora rĩngĩ wĩroreire video rĩ gatagatĩ rĩ nĩ ekĩrwo ka advert hau gatagatĩ ona acio no marĩhĩire na advert ĩyo rĩ kũringana na andũ arĩa mona video yaku rĩ no kuona kĩndũ. Okay, ĩyo nĩ social media. Ĩyo nĩ social media na njĩra iria ingĩ ũngĩtuĩka wa kuona mawĩra nĩ gũtũmĩra andũ email. Ĩyo ngwĩciria nĩ ngũgwetete hanini na tukorwo nĩ gũcokia thutha hanini twĩna ũnjohere rĩ mũndũ ũngĩ erigaga kũnjĩra atĩ ũbatiĩ gũ-convert kana gũcenjia arata arĩa wĩnao okorwo nĩ WhatsApp-inĩ yaku okorwo nĩ mũno Facebook, Twitter, Instagram icio atĩ ũbatiĩ kũmacenjia matuĩke mbeca. Hau nĩguo na torĩa ndaugĩte tũkĩambia rĩ nĩ atĩ wĩ social media-inĩ ũgĩteithia mũndũ ũngĩ atonge kana wĩ ũgĩtonga nĩguo tondũ nĩ ũgũkora he mũndũ ũrahũthĩra social media gũthondeka mbia he ũra advertise indo ciake he ũra post video ciake na ũyũ ũgaciĩrorera ta rĩu ũhoro wa video nĩ ũingĩhĩte mũno na he andũ aingĩ mara post video ciao we ũgakena nake akona mbeca koguo thĩinĩ wa social media ũrateithĩrĩria mũndũ ũngĩ atonge kana we ũgetonge kana ũgethĩnĩrio hau kana ũgethĩnĩria tondũ nĩ wakĩhũthĩra bundles na time time is money kana mathaa maku nĩ mbeca koguo rĩrĩa wahũthĩra time yaku rĩ na endo na kĩndũ na nĩ werorera nyamũ icio rĩ koguo nawe rĩ nĩ wethĩnĩrio ho. Taruri njokete kuona andũ nĩ maga create YouTube account ciao magacoka makoya taru okorwo nĩ soaps iroko iria irokorwo ikinanio kuma TV-inĩ ma Kenya ri mũndũ okorwo ti restricted rĩ agaikia yake na aka build up subscribers na viewers. Iyo nĩ njĩra ĩngĩ music ĩkorwo ĩgĩthondeka mbeca nayo. Iyo no njĩra ĩngĩ kuoya video rĩngĩ ona nĩ ũgũkora ta rĩu nĩ ũkora video ĩra trend ũgakora tondũ video ona ndĩrĩ na restricted ndĩrĩ na copyright rĩ na nĩ yambia gũ trend rĩ mũndũ ũrĩa wamĩoya wa mbere amĩikia YouTube rĩ ũgakora ona YouTube yake ĩrarĩ dormant no nĩ ũndũ wa video kamwe kara trend agaikia ho rĩ ũgakora nĩ build subscription na through that rĩ a post video ĩngĩ thutha rĩ andũ nĩguo moka mongererekete na gathondekera mbio korwo mũndũ akorwo attentive kana mũrori wega rĩ andũ aya tondũ he andũ tũkĩũĩ gũkũ bũrũri-inĩ matigaga kaũndũ marĩkia ga gũtrend nĩguo koguo mũndũ akorwo akĩmarũmĩrĩra hakuhĩ agaikia kiuma ũguo akoya nĩguo no tuĩka wa gwĩka ũguo na ingĩkorwo ndĩrĩ na copyright rĩ ũndũ ũcio ndũngĩkorwo wĩna thĩna na nĩ ũkwanithia naguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho rĩ nĩ atĩ video yothe ĩra trend ũkora rĩngĩ gũtũmwo through WhatsApp na yatũmwo through WhatsApp rĩ andũ makambia kũmĩsearch na mambia kũmĩsearch rĩ nĩ marenda kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere na makageria na tondũ nĩ mona nĩ wa post ya we wa mbere rĩ nĩ mekwenda kũrũmĩrĩra
thutha wa video no kũrathire atĩa koguo ũcio no ũndũ ũngĩ wakwa tarũ Moses Kuria rĩ nĩ mũmbunge wa kũrĩa kwa etagwo Japarado nĩguo president no akona nĩ athia agĩkagia ciugo ũguo koguo no ndĩmũrũmĩrĩre ũguo agekĩra ni ngageka atĩ kwĩ andũ mekaga tũthiĩ kwa Ronyangapuo kwanja Ronyangapuo nĩ ahũthĩrĩtwo mũno he mũndũ mũhũthĩrĩte mũno nĩ kũrĩa itararirikana rĩtwa rĩake wega akiaria ũguo akoragwo yete ciugo ciake na agacikĩra thĩinĩ wa YouTube agathondeka tu video agacombine tũingĩ na ũgakora mũndũ ũcio ena follow up nene mũno na nĩ aratuĩka wa kũani mbia nyingĩ mũno koguo na gũtuĩka angĩkorwo nĩ ũfollow trend ũrĩa irathiĩ rĩ na ũcio no ũndũ ũngĩ ũngĩana na ucio ni andu ukora mundu passionate ni arenda kurumirira maundu muno na ni arakorwo updated koguo ucio no undu ungiugia hada utinda ugikagira screaming headlines ucietagwo ati sijui no ni uranyitirwo agika ngari-ini nego tuthira mbere iyo ingi iria ungihuthira ke njoke uhoro wa platform ni tokwarĩkia ũhoro wa Fiverr freelancer na Upwork na Guru he ingĩ cikoragwo ci specialized kana irathi no ũndũ fulani pekee ta rĩu tũngĩthiĩ ũhoro wa transcription kana ũhoro wa kwandĩka ũrĩa gũkwĩragwo thĩinĩ wa video kana audio he platform different nĩ harĩ Go Transcript nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo Rev na nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo Casting Words na ici mũndũ no ahingũre na kiria wika ni ona nio makuheaga nginya nyamu cia guthoma notes cia guthoma magagũtũmĩra ugathoma notes ugeka test na wahĩtũka test ri ni uguo ukambia wĩra hau cokera rĩngĩ hena Go Transcript hena iyo ĩngĩ ĩtagwo Rev na nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo Casting Words icio ni imwe cia iria mũndũ angĩhũthĩra na mawĩra marĩa mekũgũrio no mũtamana kwa Fiverr kana rĩu ici kĩrĩa ciĩkĩte ici nĩ cia transcription ici nĩ cia video audio koguo wauga magũtũmĩra notes magũtũmĩra notes wathoma notes icio ciao rĩ arafu magakũhe test kana ũgeka kĩgeranio kĩao watuĩka wa kũhĩtũka rĩ ni uguo koguo nĩ njĩra ĩngĩ hona hũthũ makĩria ona ũkĩra citũkuaga cia mũndũ passionate na video na whatever angĩkorwo nĩ ũrona na maingĩ kĩanjue haha gĩthũngũ kĩao rĩ nyingĩ video gũkora hau nĩ cia America koguo no mũhaka ũkorwo umenya kũigua gĩthũngũ kĩu kĩao kĩu marahingĩra na maniũ nĩguo hote kũruta wĩra ũcio andũ nĩ meroreire movie thikũ ici nĩ maiguaga na nĩ merorera soaps koguo ngwĩciria rĩu ga Kenya no mũrachangamka we nĩguo mũndũ angĩona biũ no wĩra ũcio no mũteithie rĩ I think effort nĩguo ahĩti nĩ wenda gwĩka kaũndũ na ona nĩ ũgwĩka kana nĩ ũgũthiĩ that extra gukorwo atĩ no nĩ gĩthũngũ kĩu no nakunyĩrwo ũkĩigua arafu rĩ no nyongere ha njuge atĩrĩrĩ tiyo gũtaũra ciugo ciothe kana tiyo kwandĩka ciugo icio ciothe ndaugĩte mbere atĩ nĩ hakoragwo na software na software icio rĩ nĩcio hũthagĩra cikamba kandĩka ciugo iria ingĩigua rĩu we no gũciteithĩrĩria ciugo iria itanaigua wega rĩ ũgatuĩka wa gũcorrect kana ũgatuĩka wa gũthondeka koguo ti nditũ mũno ũguo andũ matikagĩtikĩra mauge gĩthũngũ kĩu gĩothe nĩ ngwandĩka ciugo imwe nĩ iria ikĩhĩtũkaga matũ ta rĩu he mũndũ ũranjĩrire he movie ũroragĩra mũini wĩho wĩtagwo 50 Cent akoragwo ho aranjĩrire haha gũtirĩ kĩndũ aiguaga no gũgũkĩrĩka anyway mbona Brodero mathaa maitũ nĩ mathira na tũtinarĩkia na ngĩhoka sofa kana hau twakiana twakorwo tukimathomithia biũ na tũtiga kũmathomithia ũrĩa twamathomithio mũthĩ ngoda umeneke kwa kia mwisho na muno makĩria mũndũ ũngĩenda gũthomithio maũndũ maya rĩ nĩ kũmwĩra kũrĩa mangĩkora kana na mbere magĩkũnyita nayo kana mtandao-inĩ kũrĩa mũndũ agĩkũnyita rĩ nĩgũtigĩrĩre tũtiramathomithirie tu haha tũtingĩhota gĩthomo gĩothe mũno ũhota ũkaikareria onio maũndũ merĩ matatũ ta mere kũrĩa mangĩkora kũrĩa andũ mangĩtuĩka kũngora nĩ kũrĩa mwena wa Mwiki handũ hetagwo Stephen Freelance na nĩ Mwiki taũni na mũndũ agĩtuĩka wa gũka kũu rĩ no tũtuĩke akuona ũrĩa tũngĩteithania na tondũ ofici ĩyo nĩ ĩkoragwo na andũ aingĩ mararuta mawĩra different rĩ ndingĩaga ũrĩa ingĩteithia mũndũ na harĩa ngũhota rĩ
ũndũ ũrĩa njĩkaga rĩ no nduĩka wa gũteithĩrĩria mũndũ nduĩka wa kũmũguide ona gũtuĩka twĩ process-inĩ ya gũthondeka guidelines cia gũtuĩka gũtrainia andũ tondũ andũ aingĩ nĩ marenda kũigua ũhoro ũyũ nĩguo tũtuĩke a kũiguithania ũrĩa tũngĩtuĩka a gũteithania na ũrĩa tũngĩtuĩka a gũteithia yuthi na bado mũndũ angĩkorwo nĩ arenda ofici handũ angĩrutĩra wĩra ũcio kana ha gũthomera maũndũ ta mau no atũkore kũu mwena wa mũingĩ tondũ tũkaa hamwe tũgacemania tũgatuĩka gũkũrania na gũteithania ũrĩa tũngĩkũra. Thank you muno. Makũnyita atĩa kana makone atĩa njĩra ĩngĩ ya kũnyita nayo? Njĩra ĩrĩa ĩngĩ mangĩnyita nayo no manyite na website yakwa nĩyo stephenfreelance.com na thĩinĩ wa Facebook no Stephen Freelance na no matuĩke a kũnyitana namba ya thimũ nayo nĩ 0746 06 7760 kana ĩyo ĩngĩ nĩyo 0707 981 408 na namba icio no manyite nacio mangĩhũrĩra no tutuĩke a kwaranĩria na tuone ũrĩa tũngĩteithania. Okay. Thank you bro Bwana Mburu na ngakena tondũ ndũrĩ na wĩru wa kũigira ũgira wĩna guo nĩ ũrenda gũteithia mũyuthi ũngĩ tondũ ndĩraiguire mũndũ ũngĩuga atĩ arĩa matarĩ mawĩra na matarĩ mbeca nĩ marĩ hũta biũ mambie kũrĩ arĩa mena cio na tondũ akĩenda gũtonga wĩnyike rĩ kaũcokeria ngatho mũno by the way. Mĩrori hau no twatirihĩra tabarĩra kana ikereka rĩrĩ rĩakwa rĩrĩa ũkũnenganĩrĩria kwĩ moko mega moko manyoroku moko mathaka wa Mwangi nake akoragwo agĩtũrithia ithaa rĩngĩ rĩmwe niĩ njĩtagwo Mwangi wa Mũrũku tabarĩra tigĩkũyũ rũcinĩ no ĩrathiĩ na mbere niĩ reke nyinũke ngũmenya gwakwa ũrĩa gwatinda tondũ nawe mũthenya wa rũciũ ũrĩme gũkumia na Ngai wa muoyo akũrathime. Asante sana.